Thutha wa gukorwo mahoreretio ũteti mũhiũ wa kwĩmathĩra ngumo ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, umuthi mbũtũ yothe ya mohũ wa Tangatanga igũire na mũinĩre ũyũ mwena wa gĩcũa-inĩ gũkũngũĩra ũhotani wa Faisal Bidar ũrĩa wathurirwo ta mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Msambweni. Tuko kwetu katika Mount Kenya, sisi zote tuko nyuma ya naibu wa rais William Ruto. Nyinyi mko hapo? Naona 2022 pia ni mwaka ya mahasala. Raia ndio wanapiga kura na nyinyi ndio mnaamua, sio sisi na sio viongozi wakiwa pale Nairobi. Kenya wameona mbele na Wakenya wanajua wanataka nini. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩkĩhũthĩka ta mweke mwega wa ateti kwĩyaria na kũrũnga ciĩgiĩ gĩtama gĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na gĩturwa kĩa president kĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo akĩmereria mata. Sasa kusonga mbele, mimi nimeingia Hustler Nation. Si mumeona sasa adui wenu ni wale watu wachache wanatugawanya ndio wajisaidie wenyewe. Lazima muzae handshake, lakini mkakataa mkaleta kijana mfanyikazi Faisal. Kombozi ulioanza Msambweni umeanza kuenea. Atongoria na arĩa manyitaga Ruto mbaru makiuga nyũmba ya Jubilee ndĩraikarĩka kumana na kwagagio kũrĩa makoretwo makĩagagio na ihinda nĩ ikinyu. Ona Ruto makorwo makĩhang'ia na kĩama kĩngĩ kĩrĩa gĩkamakinyia ndebe-inĩ mwaka-inĩ wa 2022. Sisi tumedhulumiwa na Jubilee na mimi lazima niseme ukweli. Mimi nataka sasa kubebwa na Hurubaro. Nataka kuenda kwa Hurubaro sasa. Uria wari senator wa Machakos Noria Nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrakuruhanio na Ruto Johnston Muthama akĩũria Ruto na memba Jubilee maingĩre kĩama-inĩ gĩkĩ ũndũ ũrĩa wonekire kwaga kũnyitwo mbaru nĩ amwe ya mbunge matongoretio nĩ mũmbunge wa Garissa Town Aden Duale. Mwena-inĩ wake Ndagĩtarĩ William Ruto norio ũtanaumũkania wega ciĩgiĩ kana nĩ aranyita mbaru kĩama kĩa UDA nĩ oririe atongoria ya gũkorwo na ũkirĩrĩria na gwĩthema kwaria mĩario ĩngĩagĩra gĩtĩo mũtongoria wa bũrũri na famĩlĩ yake. Najua viongozi wengi hapa wako na machungu kwa sababu wamenyang'anywa vyeo, wamenyang'anywa viti vyao, wamedhulumiwa kwa njia mbalimbali, wamepelekwa kotini, wamedhulumiwa kwa njia mbalimbali, lakini nawaomba ndugu zangu tuwe wavumilivu. Tuvumilie na tumwachie Mungu mambo yote. Uteti wa BBI onaguo ndunaga kwĩyumĩria. Ikiwa tarehe 4 itafika, watoto wetu warudi shule. Ikiwa hakuna madarasa, hakuna mask, hakuna sanitizers, na nyinyi mmetoa pesa juzi 93 million ya verification of signatures, badala pesa zile zitumike mashule, hatutamsamehe. Igongona rĩrĩ atongoria nĩ meranĩire gwakĩrĩria kambĩini cia gwethera Ruto kura na kũhurutĩra kĩoneki gĩake gĩa gũkaingĩra thingira-inĩ wa iregi mwaka-inĩ wa 2022.